Social media, nĩ ma single mother, yes, nĩ ma single mother, na nĩ single mother magereire mathĩna, mathĩna maingĩ mũno. Koguo mathĩna macio magatũma mũndũ no ũhote kũmĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ. Mũndũ ũtagereire thĩna ndarĩ ũndũ angĩhota gũka gũkũmĩrĩria, angĩũka gũkũmĩrĩria akwĩre atĩ, ũkaigua mũndũ aroria ĩĩ no acio ũronire ũngĩthiĩ kũrĩ o, acio nĩ ma single mother, angĩ maga suggest ĩĩ kaba ũngĩrethire mũndũ fulani, kaba ũngĩrethire ũyũ, kaba ũngĩrethire ũyũ. We mwega tondũ we ndũkĩrĩ kĩrĩa rĩ, ndũkĩrĩ single mother rĩ, na Mĩrĩ na AC ti ega nĩ andũ a ma scandal rĩ, we tondũ ndũrĩ scandal rĩ, we ndũkĩrĩ wakorwo ũgereire scandal-inĩ rĩ, nĩkĩ ũmũteithĩtie nakĩo? Kĩu nĩ kĩũria kĩmwe. O ũrĩa rĩu mũriuga nĩ thĩna wanyu niĩ kũu ndirĩ, niĩ ona ndimakaga, nĩ mũĩ niĩ niĩ tũmaũndũ twa wana niĩ niĩ tũmaũndũ ta tũu twa ũpuzi tũtimakagia. No nĩ ngũria kĩũria gĩkĩ atĩrĩrĩ, we tondũ we wĩ mwega rĩ, ulikuwa umemsaidia na nini? Mary ti mwega nĩ wa scandal. Mary ndagĩrĩire kũrehe mũndũ social media, nĩ single mother. We ndũrĩ single mother, ndũrĩ wa scandal, no ndũrĩ ũndũ ũmũteithĩtie naguo. Kanua mepe, kĩnua gĩtheri gĩtarĩ na ũndũ kĩngiuga. Niĩ andũ ndiũĩ ũrĩa makoragwo mahana. Ũrendaga ũrendaga arehwo nũ? Tiga ũramuoneire hau rĩ, we ũrendaga arehwo nũ? Niĩ nĩ niĩ ndĩramũrehire hau. Na nĩ ndĩra anjũririe, rĩu ĩ nĩndakinya mũico ngwĩka atĩa? Ndamwĩra ũkai, ũkai itũrũre mũndũ wa Ngai. Ĩni, ithe aitũrũra na ithe mũtihũrĩtie rĩu ndeto ciake gũkũ irathiũrũrũka gũkũ gũthiũrũrũka gũthiũrũrũka mũthiũrũrũko. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ũgĩtara mũndũ rĩ, ta mũtare ũndũ ũngĩmũteithia. Niĩ kwĩ hĩndĩ ndokire gũtarwo nĩ andũ, hĩndĩ ĩrĩa ndaragia mũno gũkũ. Ngĩmwĩra niĩ ndirabatara niĩ ũteithio wa gũtinda ũkĩnjarĩria na kanua. Ũrabatara, niĩ ndĩrabatara kuonio ũndũ ũrĩa ingĩka. Tondũ rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinya hau rĩ, meciria makoragwo makinyĩte mũthia. Mũtumia ũyũ angĩgakinya haha maũndũ marĩa ageretie ũguo, korwo no aikare thĩ ũguo nginya no ũmũiguĩre tha.